thank you so much bwana Ken. Nie ni jiraga ndo itu. Wa mbere nyambe ngwire Ken. Kira gitumaga wone mundu agi succeed kana mundu akifail in life. It is purely because of what you think in your brains. Adomwe, some of us, we are wired to be so negative. Our systems, our veins, our capillaries, kana thin wa system shit ni gwishiragia maundu matingihotekeka. There's nothing that is impossible. Umagala ugacharie na tiga kugora andu makuga tiga guthikiria ndu cia andu giweke kaundu karia kangiguteithia mutundaini waku nigetha mutundari waku utuike wa kugacira. So my advice to those people watching me wherever they are, ni mundu wothe ungika kaundu agerie tondu wageria hau niho kindu kirionekera. Na undu ria ungikwenda kuga ni atiriri, mundu ugitoke ni ati mutundari ria Ngai atuhete ri wendaga mundu urakumira meciria tondu naguo ndaheana ngerekano ya kundu guku. Kundu guku ngitokorora miaka ni miako mi very complicated na nowakena nyumba iyo uri hana timu yako very very complicated. Noni mwakora ateithia mwene guku uramuteithia niki uramuteithia tondu hari undu mundu ciekire andu aingi matekaga ne maiga mari thini wa ground matinge guteithia maiga mari na guku thini wa tiri ni matinge guteithia maiga na mathire makirengwa yuka kimafanga amafanga magituka kindu gikumuteithia. So the best thing that one can do ni ku appreciate ati irathimo cia mwathani ciukanagia na kio na Ngai oragia atiriri niki wina kio mokoini na nikio oririe mundu itagwo mutha riria aria atongoragia ciana cia Isiraeli mamunegeneire ri ona arora mwathani arora kuria mwathani ari mwathani amuririe atiriri mundu wakwa nduketa yakwa niki wina kio mokoini nake mwathani arakuria atiriri niki nguhete aikondu ina mbeca cia kugura mugunda to nginya ugure mugunda niguo njiraga andu migunda igikomborithagio tariu ungithie muiga kuria andu makomboraga mugunda mundu agaturagura aguraga ugukuria ngano imera igiri gia gatatu ugure mugunda waku aikoro ri muthuri na ni wabutirwo wira ri ucio tiguo mwico wa muturire waku tondu kendeke gwe kobe twari horo akiri twa frustrations na stress ni thio twire hagira muturire ni witu na mu na aria maiguga ndimwitei ndwikaga ndimwitei to ni ndimundu wa my dear crazy na ni I don't like this regular ndu ngimeciragia ono gikoro ri na githomu na gitina mbeca it is useless. Big name without money is useless bwana Ken. So the best thing aikoro ri kundura utaga wira wira atuika ni wathira ri no uthie kinyo ucarie handu ngikombora uthie kundu gwitagwo ngari nyiro uthie kundu gwitagwo ramuria uthie kundu gwitagwo kiawara uthie kundu gwitagwo nairutia uthie kundu gwitagwo 91 kuri andu magurire migunda ku na tondu matige na thina wa kurima migunda yo ni maguraga for speculative purposes ri we mugunda ucio wambiririe kurima uhande kiria gikuraga kundu ku wendie na wona wendie mbeca icio wacio na tiga kuria mbeca na urimu mbeca cithaga kuri ona mubango bwana Ken ukona cia mahuthiro iria ingi ugaci nigetha finally ri ukona cia kugura mugunda waku na ukagia na handu haku. So nigwenda kwa encourage andu ndimere tafadhali ntutige igwet Ngai ndokaga na urimu Ngai ukaga na mubango Ngai ndagoka guguteithia utari na kindu na niguo kinya ndiraugire uhoro wa bottom up economic model. And I thank God for the deputy president. I have no problem with him. I have no comment negatively about him. No. Bottom up ni kuria atiriri. Ogwo Jesu waririe kinya mundu wetagwo David ri. Niki wina kio mokoini akiuga ri na kigutha ri. Ngai arakuria atiriri. Niki wina kio kiongoini giaku. Aiko ni gukuria kwa ngukundu kurie nguku. Ngukundu icio ciaku uthie ugiciendagia. Uthondeke matumbi. Ume kuu. Munethia wambiria kugia na kindu gitagwo urimi ucio ri. Uhingure gacako gaku kuria urigaga mbeca ciaku. Etumike wige besi cia kubana ke nigetha riri kugwa sako nigetha ria kuri kinya handu ri uthi hoe karuni riu wikurie akorari na nguko ithano ri ukinye 10 no ugureka gobe kau kaobe kau gaku kamugatuire wega muno na handu haku yagatuwe ge thumu ucio ni thumu aku handa marigo na kiri uthondeke biogas weherie kindu gitagwo cost ya thitima na cost ya kugura gas waku muci. So utumire kiria wina kio ngai nigetha gukinyithie makinya mangi no ndungenda dagakwira andu muturireni obwana ke ni atiriri Jesu Kristo ni akenagio ni mundu ugeragia kio kwikira kio maundu-ini maku na nikio maandiko mugaga buku-ini ya thimo kana Proverbs chapter 6 verse 6 a little sleep, a little folding of the arms and a little slumber and poverty will come striking you like a bandit. So God expects you to wake up in the morning. Wake up. Purpose to go and do something. I kono na futi duwe ilari. Ona no wade kwa kwa mudu uri mage. Kwe na dhene uriku. Ugeri moyo magana makumata anori. Family yaku mea area. Na huno ogei ya gasha mani ya nawe. Let me tell you, tugaga opportunity meets the prepared. So no ginyo kwa wana kaundu kare yoreka. Nigyo kila kilo kotene. Ikila kiyo hale ya wade kwa. Na nyue mwade kito mwenye kwa wade kwa tiku. Kutikuwa mwato ura. Niko wakinya hadu. Wana gavana agi gwete ila tika na kereke ya gwete ila. Niko wa mahida. Niko wa munda tu. Au kwa wale gavana tamu igere buwana ken. Ona president tu itokala wale president tamu igere. So the best thing that you can do in life. Niko appreciate at time and chance happens to us all. Riwarele gai ya tulo kaili tulidhi wale. Na riwa rero na guko bwana ke niguo njiraga ndu horo wa riwa riri ni atiriri kuri mundu onire riwa rero atuwa wira wake ni kuriota na no wega
kure mundu oire riwa riri auga omithie beniko yake kure mundu oire riwa riri auga omithie kindu gitagwo kahwa gake na boni ciake no kure mundu ungi woire riwa riri athie build maundu macio aciria kindu gitagwo solar panel adi tap migatha hoine age magithie ndumaine ri wena ri koro no theri kugo ne kuripe ne kudipendaga kiria ngai akuhete uria ngai akuhete meciria maku umatumire migetho kagia na kanyamu Nikwenda kuhea do pilas winya siyamu kila yetu maga aduma hotane motorele ile. Pilas na buwanu le aboge na wete kia gai. The first pilas, trust in God. Trust and obey God. Ete kia gai utigane na dhena. Wana wete kia gai buwana keni. Wera muwathani, gai wena mufago mwaka mwako. Ora muwathani ugaga, for I know the plans I have for you declares the Lord. Plans to give you a hope and a future. So aboge na wete kia kuri muwathani. Number two, pilas number two, attempt. Always make an attempt. Tika kuga kwa dudu ugihota kwa utagere tie. There is no failure without attempting. So the first thing that will make you move to the next level is purely attempting. Just make an attempt. Na mwathogo igiria trere. Practice, practice makes perfect. So onaya onaga magitota Eliud Kipchoge utengeraga muno. Inywe monaga Eliud Kipchoge agitengera kindu gitagwo marathon. Mugeciri arabiria gutengera ira. Apuri peyaga 4 years nigetha gatuika gold medalist. Similarly nigetha nayo succeed ri keep doing attempting. Keep doing that's pillar number 2. Keep attempting. Pillar number 3 is that you must always act. Act ne kuga hatia. No ginya wa ikinya. Even the Bible says you must take the step of faith. In order for you to move to the next level, take the step of faith. No, take it. Take it. So you must act. The other pillar number 4, you must have objectives. You must have a goal. A nation without a dream is perishing. So in order for you to succeed in life, in order for you to go to that particular destination, you must have an objective. You must have a goal. You must ask yourself every morning when you wake up, why am I doing this? It's after answering that question, then why the how comes? When you say why, the how comes. Na nikiwona gakinya Jesu Kristo. Ndire arutwa mamunegana ile muno ni mahotire kuria thite mucemanio na kuria kana ngari na kuria kungia riri. Oririe no thini wa meeting ino ri. What do we have? So you need to ask yourself niki ngai akuhete. So this pillar number 4 is very very important, the pillar of objectives. You must have what we call objectives that will take you to the next level. The other thing that you must do as a take home, mudu gitwo jo Ken. Take home yako nino. Tiga gwithura. Natika, never ever compare yourself with others. Don't go to kila gari de hacho the negotiation na bwana Ken. Tika we compare to ishi gari sio they are not of the same make. I thank God for this idea. Ishi gari sio they tihana ine. But the bottom line is they are all here. So whether you came with a Toyota SAF, whether you came with a Suzuki, whether you came with a Camry, whether you came with an Outlander, whether you came with a Prado, the edge that we normally say the edge justifies the means, the Machiavellian law. So never compare yourself with others, Ken. Kubo no jere area marerorera Dr. Paul Kibisho YouTube channel. Tiga ikwe mena, tiga ikwe dhura, ihinda rĩa Ngai nĩrĩrĩkinya. Na ihinda rĩa Ngai rĩakinya mũndũ ũgwĩtwo Ken, irathimo ciaku no irĩgũkinyĩra. Ĩtĩkia Ngai, ũkĩra wĩkĩre kaũndũ. To nginya ũgũre mũgũnda, to nginya ũgĩe na ĩka 10, to nginya ũgĩe na ĩka 20. Ngũrĩkie na kwĩra andũ, bwana Ken, gĩthiĩ kũingĩra ngari-inĩ nĩgetha gĩcoke Nairobi. Ngwĩra atĩrĩ bwana Ken, na mwĩroreri wa Dr. Paul Kibisho YouTube channel, ũngĩheo itumbĩ nĩ mũndũ bwana Ken, itumbĩ rĩu no rĩtuĩke ũteithio waku na no rĩtuĩke o irio cia mũthenya ũcio. Ungeheo itumbĩ bwana Ken, this is my parting shot. Uheo itumbĩ nĩ mũndũ, kũrĩ andũ moyaga itumbĩ rĩu magathiĩ makarĩ incubate, magacaria ngũkũ ĩngĩ rĩkaburundwo. So it is taken to a brooder, rĩgatuĩka ngũkũ. Ngũkũ ĩyo eventually rĩgatuĩka a permanent source of income. Tondũ nĩ rĩkũrekagĩra itumbĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Na rĩrĩa matumbĩ macio mangĩharekia rĩ, ũmakomererie makũhe ngũkũ ingĩ. Nĩgetha ĩno yaciarire rĩa mbere rĩ, yatũrĩkirie rĩa mbere kana yarekirie itumbĩ rĩa mbere rĩ, ĩngĩgakinya handũ ĩkũre rĩ, nĩ ĩgakorwo ĩrehete generation ĩngĩ ya ngũkũ ingĩ. Nĩkĩo tugaga kiugo gĩtarĩ njaũ nĩ kũhuka kĩrahuka. Kwoguo rĩ, we warĩ itumbĩ rĩathira rĩ, ugaga mwathani we nĩ ũkamenya nĩ ũkandangĩkĩra rũciũ. Ngai nĩ athũire irimũ. Reke tũgĩe na ũgĩ mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra. With those few remarks, bwana Ken, allow me to take my flight now, my using my machine here. Ĩno nĩ Ngai waheire o ũguo tũ. Ndĩ na thĩna ona ũngĩmĩoya ndirĩ na thĩna nayo bwana Ken. Nĩ Ngai waheire mũtoko ũyũ ũguo tũ. Na no gĩũke nĩgetha ngĩingĩra ngari-inĩ andũ makĩmenya ti andũ makũhota kuga nĩ kwa tondũ aingĩ mathiaga kwaterera ngari-inĩ ciene. Nĩ ngũmĩrurumia ũkĩiguaga. Na njuge atĩrĩrĩ bwana Ken, Ngai nĩ mwega nĩ mwega. Na let not people define your destiny. You are the architect of your own destiny. So, njokerie Ngai ngatho ciama ciake. Ũmũthĩ ndirĩ na ndereba. I normally have a driver.
today I don't have a driver bwana Ken. Na joka gitu gya tena na ndoma kimenya ngima mathaine. Maundo ni mahoteke kaya. Na kwa hayo mengi na machache nasema Mungu awabariki. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana. Kogoi na tugaya na kutoka hizo na gato kiuga. Misisi Yesu kwa baina ni wala. You have also been a blessing to me. Now do make it a mask. I do make it a mask. So to remove it, I walk off to get it. I don't know that you have to go down to the street. When I'm sure I have one again, you have to call you to a mask. Shalom. Thank you so much. See you in a long.